Wagi wa mbeca thirikari-inĩ uria urekirirwo mukonde ni minista wa kigina Profesa Njuguna Ndung'u ni ukinyite ruhonge-ini rwa urimi. Minista wa urimi Mithika Linturi riu agitikira ati uyu niguo thina uria uhingicite uheani wa bataraitha ya thogora uri thi. Revenue collection improve, then we will be able to meet part of our bargain in terms of disbursement of the subsidy promise that we did to them. So that way, you know, now without them getting the money, the bank or KTNDA continues to suffer because they have already given out the fertilizer, and that remains unread in their books, which really constrains their day-to-day running activities. That's the greatest effect. Arũgamĩrĩri ithĩi cia macani arĩa macemanitie gũkũ Nairobi kĩgomano-inĩ kĩao kĩa o mwaka merĩte thirikari atĩ ndereti ĩno yaya kũmahũrithania na arĩmi tondũ thirikari yeranĩire atĩ ĩkũruta ciringi birioni 1 na mirioni 400 cia bataraitha nĩguo arĩmi mamĩone na thogora ũrĩ thĩ, no gũkinyĩria rĩu gũtirĩ bataraitha monete. Kĩranĩro gĩa thirikari gĩacũngĩrĩirie arĩmi matinio ciringi 2,500 bonathi-inĩ ĩrĩa merĩga kwamũkĩra na mwĩhoko wa atĩ thirikari yaihũrĩrĩria na birioni 1 na mirioni 400 bataraitha no kũheanwo ĩkũheanwo hatarĩ marĩhi mangĩ, ũndũ ũrĩa werekeire kwaga gũkinyanĩra. Gũkoneka ta mbeca thirikari nĩ yarĩricire but directors makaria, so we would like to request the government matukinyirie subsidy ĩyo nĩguo ona maciaro mũrĩmi ekĩre bataraitha na mũrĩmi agĩe na mũrigo mũhũthũ wa kũrĩha bataraitha ĩyo. Already mũrĩmi nĩ atinĩtio 2,500, so tũtingĩcoka ho twĩre mũrĩmi ongerere mbeca. Gũthingitha kwa ũritũ wa ciringi nĩ ũndũ ũngĩ ũthararĩtie baita ĩrĩa yagĩrĩire gũkinyĩra mũrĩmi. Ũũ nĩ tondũ indo iria ciumaga nja wa bũrũri cia gũkinyanĩria ũrĩmi ta bataraitha iragũrwo na thogora ũrĩ igũrũ. No kwa ihinda-inĩ rĩrĩ arũgamĩrĩri a ithĩi marenda thirikari yeherie watho wa kwenda ndora iria ciumanaga na thũgũrĩ ya macani cicenjanagĩrio o bengi-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ na ciringi 150 harĩ o dola, makiuga atĩ haha nĩho maratera ciringi makĩria ma 5 harĩ o dola tondũ bengi nyingĩ no cimacenjanĩrie na ciringi 155. Nĩ tũrarongoreria mũno gwĩkĩrĩra wendia na nginya ũkethi wa manjani wa quality igũrũ gĩkũringana na ũrĩa mũgũri wetu wa manjani arenda, nĩguo tũvote gũkorwo tũkĩ earn mbeca nyingĩ kwĩ mũrĩmi. Noguo tũra earn mbeca nyingĩ still, noguo nginya thirikari wanaye gũkorwo ĩkĩ earn mbeca nyingĩ through taxes. Tũramera meke diversification ya thoko, twanjie gwĩciria ũhoro wa product ingĩ nĩgetha tũtige kũnyua cai o na gĩcungi harĩa thuburia-inĩ na gĩcungi. Cai ũgakoragwo wĩ metha-inĩ na njĩra nyingĩ. Ũngĩthiĩ kũndũ ta China ũkora manyua cai na juice, nĩ mapaka rĩu kĩndũ gĩtagwo iced tea, nĩ mapaka nyamũ ingĩ ũgakora makĩnyua njohi ciao matukanagia na cai, nĩ ĩkĩragwo maguta-inĩ ma kwĩhaka, nĩ maũndũ maingĩ mũno mahũthagĩra macani namo. Macira ma gũtetia mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani no marĩrĩirio kĩgomano-inĩ gĩkĩ na arũgamĩrĩri a ithĩi maiguithanĩirie atĩ mekũhũthĩra njĩra ya ũiguano makĩria na arũgamĩrĩri a tene mũtaratara-inĩ ũrĩa minista augĩte atĩ nĩ eharĩirie kũũtongoria. Na rĩrĩ ithurano cia ũrũgamĩrĩri wa ithĩi cierĩgĩrĩirwo gũtabanio mwaka ũkĩte, arĩa marĩ ihenya-inĩ rĩa kũmatha kura na gũtetera iturwa ciao mathingatĩtwo matabanie mĩhang'o ĩno na njĩra ya thayũ na ĩtegũthingithia ũrĩmi wa macani ta ũrĩa gũkoretwo na hau kabere, makĩria ithurano iria ciĩrĩga gũtabanio iria ciaikirie nja atongoria aingĩ a na hau kabere. Rĩtana rĩakwa kwĩ mũrĩmi nĩ atũve manjani mena quality, then leaders must take up responsibility ya oversight kwĩ management matũthĩire manjani mega na gũcaria market nĩguo mũico-rĩ tũcokerie mũrĩmi mbeca mbega cia thithina yake ĩrĩa gũkorwo akĩthete. Mwĩhoko wa arĩmi nĩ atĩ thirikari nĩ gũthikĩrĩria mateta marĩa matemanĩtio nĩ atongoria ao kĩgomano-inĩ gĩkĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria na kinyi mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani harĩa matigarĩte nĩguo ũrĩmi ũyũ ũcokie riri waguo wa na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.